riu ndenda kanua gaku kahoe na tutinyuothe mwe kuhoya. I will lead you in this tondu ni ngwenda tukonana turi akuru na ni ngwenda muritio ni aria mwana tungatira. Ciana iria muthomithagia cikamuma na thome oya guoko kuu kunyitete tiri nakuo. Ndenda uge thutha wakwa Jehova ariria thino miathe riu ariria iguru riurie mbura kuri thino nigetha irute kiria tiri urutaga andu makahuna nyamu ikahuna. Ariria tiri uyu nginyite uyu wa bururi witu uyu wa thino njikaraga unjitikire na ndukandege. Uhe maciaro, uhe ngano, uhe thabibu na uhe maguta na nigetha ndure wega ngicokagia ngatho. Rathima kuria njiaritwo na aria manjiarire na aria tuciaraniirwo na aria njiarite ona aria magoka thutha uyu, aria tutindanagia, aria turianagira, aria tumathithanagia na metiri-ini uyu turathimire tiri uyu no tuiguithanie. We Kenya, tiri wa Kenya no wamenyerire thakame o thutha ithurano na andu amaguta maitwo muthi twahinga kanua kau no wamenyerire thakame na mituna ya barabara na gucina macukuru. Ni twagukania riu kanua kau kendaga thakame ya njenje ya tongoria ya wa Kenya ya ciari ni twakahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa cancer, diabetes uria tĩri-inĩ ũyũ tondũ kuo umaga nigetha ũragie andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Twahinga kanua kau getaga mũndũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tĩri tũgũikara gũkũ na nĩ tondũ wa ciugo icio ciario nĩ ndetĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.